Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Saitani roho kakeiko anakerireria roho tuthie nake aria baba muria oro na ireto baba muria gana ciana cia ngenge Jesu ni arama saria akienda kumatwara kule iguru makahuruke na mwathani wao aria baba muria oro na ireto baba muria gana ciana cia ngenge ndire kuhĩtithio nĩ mũrata wakwa kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake aria baba muria oro na ireto baba muria gana ciana cia ngenge mukona mwamenwo na muthurwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa aria baba muria oro na ireto baba muria gana ciana cia ngenge gĩkĩ githĩko kĩnene
gũikia mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, mwĩrĩga woragia bibibi ũkeyo matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahea nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, aria baba mũrĩa oro na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ tondũ wa kũmenyererwo nĩ Ngai. Ngagĩa na thayũ na ngagĩa na mwĩhoko mũnene igũrũ rĩa mwĩto ũrĩa Ngai witũ anjĩtĩte naguo. Harĩa ndatinda nĩndatinda na thayũ, na ndatinda ndĩna hinya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. We watinda atĩa? Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũranyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, na tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa Ngai atũhete, harĩa tũgomithanagia nĩgetha twambararie rĩtwa rĩake, tũnenehie rĩtwa rĩake, na tũgoce rĩtwa rĩake. Wĩ karibu sana arata aitũ arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, matũũra matiganĩte. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aromũrathima mũno na aromwĩka maũndũ mega. Kei tũhoe. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndagũtũgĩria, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Ngai nĩ ũtũhotanĩire na ũgatũgitĩra ũru-inĩ wothe wa Saitani, na ũgatũgitĩra mbara-inĩ ciothe cia ndaimono. Ũgitĩri waku nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte naguo. Hinya waku Ngai wĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhete na ũgatwĩhokera. Nĩ thengiũ nĩ tondũ we Ngai witũ ndũtũrĩagĩra ng'ũrũ, no ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩagĩra wĩra waku ng'ũrũ. Nĩ ithuĩ tũkũrĩagĩra ng'ũrũ, no tũrekera nĩ tondũ wa kũrigwo na kwaga gũtaũkwo na kwaga kũmenya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, rũĩrĩra wĩra ũyũ. Nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ kĩũmbe, ndũĩrĩra na ũnjiguĩrĩra thani hamwe na nyũmba yakwa, na ũnjĩkĩrĩre rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jehova wĩ Ngai. Wĩra ũrĩa twĩtĩire nĩ mwari gũkĩra ũrĩa maitho maitũ marona, nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa thĩ ĩno ĩreciria. No nĩ ndakũhoya ũũgĩ na ũtaũku na ũhoro ũrĩa wa ma, ũũgĩ waku nĩ tondũ nĩguo ũtongoragia thĩ. Nĩ ngũrĩithia kĩrĩndĩ gĩaku na kiugo gĩaku,
wetĩkĩra tu kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Arĩa mena hinya na arĩa matarĩ, arĩa mena ũhoti na arĩa matarĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ othe me moko-inĩ maku. Hotithia kwaria mũgambo waku nĩgetha arĩa marĩ mawaganu-inĩ maigue, magarũrũke na moime njĩra-inĩ cia waganu, magũtungatĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa we. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndetĩkia nĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndetĩkia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Kĩambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ aroneneha mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Nĩ ndona nĩ mwanjĩra nĩ mwatinda na thayũ, na nĩ wega gũtinda na thayũ wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Kĩu nĩ kĩama na gũkorwo na thayũ, tondũ nĩ kũrĩ matarĩ na thayũ. No wĩna thayũ ĩra Ngai nĩ thengio, wĩna ũhotani wa Ngai ĩra Ngai nĩ thengio, tondũ maũndũ mothe tũcokagĩria Ngai ngatho. Andũ thikũ ici mehumbĩte kũrĩa na kũnyua, matongoretio nĩ kũrĩa na kũnyua, matoretio nĩ kũrĩa na kũnyua, na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo aroiga mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Na harĩ kĩbungo ndeciria ũhoro wakĩo mũno. Tũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Atĩ tũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, onacio cikaro citũ no cikũnyarirwo. Ũguo rwĩmbo nĩ rugĩte. Nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũgũthiĩ o kahora nĩ ũndũ wa kahoma kau karathiĩ ũguo gakate hanini, no gatiĩgiria tuge Jesũ nĩ Mwathani, ona tũiga tũkĩhinganaga Jesũ nĩ Mwathani. Tũngĩciria ũhoro wa mĩĩrĩ itũ kũnyarirwo na ũhoro wa cikaro citũ kũnyarirwo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũndũ ũcio nĩ wambĩrĩirie tene. Na nĩ wega kwĩmenya na kwĩyũria nĩ tũgũtoria ũndũ-inĩ ũyũ. Ndakwĩrire thiri nĩ kũmenya nĩ tũgũtoria nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Ithuĩ tũtingĩtoria nĩ tondũ wa hinya witũ, tũtingĩtoria nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ, no tũgũtoria na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ ngwĩcirĩtie ũhoro wa Judas. Ndeciria ũhoro wa wĩra ũrĩa Judas arutaga. Ndona Judas ona ũngĩatũnganire nake na kũu kĩũngano-inĩ, tondũ nĩ woĩ arĩ wa thiritũ ya arĩa metĩtwo nĩ Jesu Kristo, nĩ oĩkaine. Ona nĩ ũngĩamũnyitĩrĩire o ta ndungata ya Ngai. No ndũĩ nĩ Judas ũranyitĩrĩra.
ndeciria uhoro wa Gehazi mugiatunganire nake na kuu bara kana mukawa-ini ungiamugurire stew kana irio cio beef yetagwo ng'ombe beef gicagi-ini twetaga thikira ng'ombe anga Nairobi githungu gikiagira beef no mwire harurukie tondu ni muonaga na riri na ndungata ya Ngai. Judasi nake tondu nionekaga orotha-ini ya 12 mutungana nake matatu-ini no ungiamuriheire ugiciria akoragwo thirito-ini ya aria amure arute wira wa Ngai no we ndwamenyaga na ndungimenya ni murekio wa Saitani. Ono muthu niguo ngwiraga Ngai atuteithie tondu Magehazi nimo maingi Majudasi nimo maingi na watungana namo na kuu ona no umanengere mbeca cia kanitha wiciritie ni megukinyia no matume mugate matwarire reverend kana bishop wiciritie ni megukinyia no umeke undu mwega wiciritie ni magiriire gutugwo wega tondu maitho maku ni mamonaga itindo-ini cia andu aria amure. Bwana asifiwe sana. No andu aya ndamagweta tondu ni wirugano rwao na ni uyu ukoroku wa mbeca kuria wa makinyirie. Ni uyu ukoroku wa kuria na kunyua kuria wa makinyirie. Ni uyu kwiyenda kwao kuria kwa makinyirie. Nigwiraga Ngai atwehererie Magehazi, nigwiraga Ngai atwehererie Judasi tondu ithuĩ tutietoria toria Jesu we atoririe na ithuĩ tuticiaritwo twi Ngai mundu tuciaritwo turi mundu onere. Jesu atoririe bara ici tondu ari Ngai no ithuĩ kigeranio kingi tutira deserve. Ngai ni arabatara atuhotanire na atorane hamwe na ithuĩ kuna. Bwana asifiwe sana. Nigwiciragia uhoro wa Gehazi ngona alikuwa hindi ya anabii kirekaniro gikuru. Nini ngwiciragia ti kwaririo kwaragirio ni Ngai ngwira ringi ni nyingiraga hanini ngona alikuwa hindi ya anabii na ni kunjira alikuwa hindi ya munabii uriku. Ngai witũ arogocwo muno. Na ndeciria uhoro wa Jesu Kristo ndona mundu uria wonekire warugama ithenya-ini ria Gehazi urutani-ini wa kirikaniro kieru ni Judasi uhoro-ini wigie ukoroku uria Gehazi athire akihenania ni atumwo ati munengere nduhi iyo ihengere icio cia thahabu fedha iyo. Bwana asifiwe sana. Na akiheana rugano rwa maheni. No uguo tiguo ndungata ya Ngai yatarie. No uguo tiguo ndungata ya Ngai yahanaga. Judasi nake ni muonaga aturaga na inegene na gutire kindu Judasi anegenagira ta anointing maguta. Ni anegenagira maguta muno ati witangi uyu ukiri waki. Ni anegenagira maguta muno na hau niho rutwo mangiagira na mucemanio meita ka mucemanio muri mundu uyu ri niwe woyaga sadaka hihi micemanio-ini yothe ria turatungana. Uguo ni atonyirwo ni roho wa mbeca
riria nguikarite hau hurukite niguonaga roho wa Gehazi na wa Judasi wi makanithaini na assistant pastors. Ona ni masabagia ni kuri werite ni kuri umwe werite kanitha ndimurihaga ona kio na ndimuheaga nginya tigiti. Ugo maundu mangi ona mundu no akiaragia through experience. Ndavo siro kuru murugamia kanitha ngimwe aliama Bwana asifiwe sana. Tondu roho wa Gehazi niguo rorura na Ngai ekundeithagia roho uyu wina nginya ariithi aria mehokeirwo makanitha. Tondu ni dominatete makanithaini na ndiye kana ni ku understand uria nguga. No roho wa Ngai ni egututeithia. Roho uyu niguo udominatete kanithaini nginya kuri ariithi aria anene. Tiga riu my evangelist, tiga riu my assistant pastors, ariithi aria anene. Tondu nio mathiaga kuri andu aria mari igweta na andu aria mari hinya nigetha moe nduhi teria yoirwo ni Gehazi. Nigetha moe nduhi ni kuga atiriri ni kindu kia igongona. Bwana asifiwe sana. Nio moimagarite magathie kwitiria indo cia gwitongia no ti wira wa Ngai marethera indo kana maretiria indo. Dona spirit ino ya Gehazi niyo ihandite thiini wa igongona-ini nyingi. Spirit ino ya Judas niwe ra operate thiini wa igongona-ini nyingi. Bwana asifiwe sana. Na desiria uhoro wa itura riri ria Babuloni. Ndona nginya na kigongona kia Ngai ri nikinyuithitio na unyite wega nikinyuithitio ugemu wa mbeca. Kigongona ugemu wa mbeca niguo ratawala no ti roho mutheru wa Ngai. Ni kuri kundu utangithurwo utari kanyamu tondu we gukorwo wi subua. Ni kuri kundu utangiheo gati tondu ri kindu uko wikigio wira-ini ucio. Roho wa Gehazi urafatara Naamani akorwe chairman wa kanitha. Roho wa Gehazi tondu Gehazi niyo gukirugama ithenya-ini ria munabii tondu niyo kuhagiriria munabii wa Ngai muno. Bwana asifiwe sana. Urafatara Naamani akorwe ariwe chairman wa kanitha. Roho wa Gehazi urafatara andu aria arwaru ni arwaru meciria-ini ni tondu wa waganu. Ni arwaru ngoro-ini ciao tondu mathugundagira Jehova uru no maroneka mari ita tondu ni mahota kugura ite cia kanitha. Maroneka mari ita inene tondu ni mahota kugura macini cia kanitha. Maroneka mari itari no hoti tondu ni mahota gwaka makanitha manene.
nĩo mehokeirwo wĩra, andũ arwaru mecirie. Ndiĩ kana Ngai witũ arokũhũthĩria mũgambo ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩrarora na nĩguo ngũroraga ngona ona kĩgongona nĩkĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ũhoro wa marakara ma Ngai. Babuloni ĩkĩrũgama ithenya-inĩ rĩa bũrũri, kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa Babuloni kĩrũgamĩte ta kĩgongona gĩa thĩ kĩa hoi mĩhianano. Ngai ũyũ arotũhe ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai arotũhe ũhoti, tondũ ũmũthĩ ũyũ mbara nene iria ciĩ makanitha-inĩ nĩ tondũ wa mbeca na kũrĩa wega na kũnyua wega na kwĩhumba wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũkwendwo wĩcirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Wambe ũmenye kana harĩ ũrĩ nĩ roho wa Gehazi ũkũhunjagĩria kana wa Judasi. Tondũ maroho maya merĩ matirĩ na ruo rwa ciama iria Ngai aringaga, mena ruo na kĩrĩa mekwamũkĩra thutha wa ciama. Judasi ndaramaka nĩ ũhonokio wa mũtumia, ndaramaka. We ararora kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mũhuko wa mũtumia, ũhonokio kana ũikare, ũhonio kana wage kũhonio, wohorwo kana wage kuohorwo ta kĩrĩa waruta. Bwana asifiwe sana. Ũguo marakara ma Ngai magatũkinyĩrĩra tondũ kĩgongona ti nyũmba ya ihoero, nĩ nyũmba ya maruta. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Ũtawala ũrĩa wĩkuo igongona-inĩ nĩ roho wa Judasi na wa Gehazi ũratawala. Ngai nĩatũteithie na atũhonokie na atũrute moko-inĩ ma Gehazi na moko-inĩ ma Judasi, roho wa tamaa ya mbeca. Ngai witũ arotũteithia, na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra wega na nĩ ũrataũkwo. Ũmũthĩ ũyũ makanitha marĩa mathomete mũno mena nginya kandi ya gũcoibu. Ũmũthĩ ũyũ makanitha marĩa marĩ na ũhoti ũtuagĩrwo kĩrĩa ũrĩrutaga o mweri, ũrute kana ũikare. Ũguo nĩ thĩna waku. List ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuo makanitha-inĩ ti andũ arĩa mahonokete kana andũ arĩa mekĩirwo maũndũ nĩ Ngai, nĩ andũ arĩa matarutĩte mbeca na andũ arĩa marutĩte. Gũkoragwo list igĩrĩ tu. No andũ arĩa mahonokete nĩ thengu. Ngai witũ nĩ arĩ tha. List ĩrĩa ĩkuo kana register ĩrĩa ĩkuo nĩ andũ arĩa marutĩte na arĩa mena mathirĩ na arĩa matarutĩte. No andũ arĩa mamũkĩrĩte Mwathani witũ Jesu Kristo, ĩyo gũtirĩ, ĩyo na gũtirĩ mũndũ ũrũmbũyagia nayo. Na korwo nĩ kũrĩ ti kũndũ kũingĩ kũrĩ. List ĩrĩa ĩkuo ĩngĩ nĩ andũ arĩa aruti mũno, tondũ kanitha thikũ ici nĩ gũcindana icindanaga, no kũruta mbeca nyingĩ, no mũtongu. Macindano macio nĩ makoragwo kuo.
tondu ni roho wa Gehazi uratawara na ni roho wa Judasi wi kigongona-ini. No gutikoragwo na list inyuĩ muinukirie mĩoyo igana, muhunjĩirie anake igana mahonoka, muhunjĩirie airĩtu igana mahonoka. Wĩra ũcio no ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Nĩ ngũthekagia mũndũ ũmwe tuma nake ndamwĩra he hĩndĩ ona mũthĩ ũndũ ũcio ũkĩrĩ ũkuo, ciana ciaingatagwo mũno mathukuru nĩ mbeca, ta ithuĩ twatũire tũingatagwo. Baba witũ ndarĩ mũruti ũguo atĩ tindanĩre na gĩthomo, na ndamakaga. He hĩndĩ andũ matarĩrutĩrwo igongona na rĩrĩkũ kanitha-inĩ wĩna thirĩ. Ndũngĩthikwo tondũ wĩna ceci ũtarutĩte, wĩna karĩko ũtarutĩte, wĩna gathirĩ wĩnako. Nginya kambe karĩhwo, gathirĩ kau karĩkanio nako, na kũrĩ hĩndĩ mũrĩhũragwo nginya penalty. Bwana asifiwe sana. Na kandi cia kĩbatithio nĩ irĩrutagwo mũndũ akua, ũkonekana we wabatithirio ũkĩũra kanitha, kuma wabatithio ndũrĩ wacoka kanitha. Ũguo ona thĩna kanitha nĩ yugaga nĩ ĩrĩũkaga kũrũĩrĩra rĩtwa rĩu tondũ nĩo magĩkũbatithirie. Na ũgagĩtarĩrwo gathirĩ ka mĩaka ĩyo, ũkerwo ũrĩhe ona no woire rũni nĩgetha ũthikwo na nĩ ũkuire. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai nĩ makinyĩte kĩgongona-inĩ. Na ndakwĩrire tũtigateng'ere ũhoro wa ibuku rĩrĩ. Haha tũtikae gũteng'era nĩgetha tũigue ũrĩa Roho arera makanitha na tũigue ũrĩa Roho arera andũ ake. Tondũ Roho nĩ araria. Roho wa Ngai nĩ atambũrũkĩte meciria-inĩ maku, agakuona ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Roho wa Ngai nĩ atambũrũkĩte ngoro-inĩ yaku, akona kĩrĩa ũtitikanĩtie na kĩrĩa ũrathugunda. Roho wa Ngai arotambũrũka mwĩrĩ-inĩ ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Babuloni nĩ rĩgũu, kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩgũu, tondũ gũtirĩ na Elisha kana Elijah kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na arĩa mekuo ta niĩ, ũnabii ũrĩa ngoragwo naguo nĩ wa andũ arĩa atongu. Ndirĩ ndakona ũnabii wa nakũrĩa Korogoco na kũrĩa mũkuru kwa Njenga. Niĩ ndiheagwo ndũmĩrĩri ya nakũu, ameni kanitha. Alafu na ndũmĩrĩri cia tũnyũmba tũtũ tũnini niĩ ona niĩ ndingĩmĩamũkĩra. Mwathani arogocwo. Ogo nĩ ndũmĩrĩri iria ciĩ mawabici, ndũkoragwo na ndũmĩrĩri ya watchman ũcio wĩ hau gate-inĩ, ũkoragwo na ndũmĩrĩri ya CEO na human resource manager na administration officer. No ti kaingĩ ũneagwo ndũmĩrĩri ya T-girl, ti kaingĩ ũneagwo ndũmĩrĩri ya T-boy. Amen.
Ũguo nĩ kũrĩ na thĩna. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ ndũmĩrĩri ikoragwo cirĩ cia andũ arĩa marĩ igweta, itikoragwo cirĩ cia andũ arĩa matarĩ kĩndũ. No igua, ũguo korwo ndũrĩ kĩndũ menye niĩ ndingĩnengerwo ndũmĩrĩri yaku. No nginya ũkorwo wĩ kanyamũ nĩgetha njarĩrie ũhoro waku. Ũcio nĩguo ũnabii ũrĩa wĩkuo, na ũcio nĩ ũnabii wa Elijah na Elisha tũgarũrĩte. Ũkoywo nĩ Gehazi nĩgetha ahote kuoya ndũhi cia thutha wa kĩama kĩrĩa kĩarĩkuo. Ndika nĩ tũraigua na ndika nĩ tũranyita. Tondũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa kĩeha, tondũ ta rĩu nĩ itũra rĩrĩ rĩa Mũnjeme. Ingĩrwo nyone mũndũ ena gakari, arabu gatirĩ na tũmagũrũ tũthiru, tondũ ngari nacio no imenyekaga na tũmagũrũ, nĩngũmenya kana nĩ ngũheo ndũmĩrĩri yaku kana ndikũheo. No igua, haleluya. Nĩngĩona kamũciĩ gakĩtwo na maratathi na magotoni mĩena, kũu nĩ kuga nĩ kĩrumi na mĩgambo, no tuĩrie kĩrĩra kũrĩ andũ anyu, no tuĩrie kĩrĩra kĩhumo-inĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie, tondũ Ngai nĩ mũrakaru nĩ kĩgongona. O ũguo Ngai arakarĩte nĩ Babuloni, noguo Ngai arakarĩte nĩ kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkura ta mbura. No tondũ we nĩ ũmenyanĩte na Ngai wega, na nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega, rũgama wega na magũrũ maku. Rũgama wega, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na ndũkae kũinaina. Haleluya. Ngai amũrathime mũno, ona no ũndũ wa gũgĩkirĩrĩria, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ wega. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 na twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 8 nĩko ndacokera, na ndĩrenda tũthome ga 8 kamũraini ga 9 na harĩa Ngai egũtũteithia. Tũtige kũrora Babuloni ĩrĩ o bũrũri, ndĩrenda tũrore maũndũ matatũ marĩa megũteithia ngoro citũ na meciria maitũ, na nĩgetha tũhingũke meciria. Babuloni rĩ, rekei tũmĩtue bũrũri, na tũmĩtue kanitha, na tũmĩtue mũciĩ, na wandĩke handũ. Babuloni tũmĩtue bũrũri, tũmĩtue kanitha, na tũmĩtue mĩciĩ itũ. Nĩ twanyitanĩra, na korwo nĩ twanyitanĩra ũkoiga ameni, nĩgetha tũgĩe na mwerekera mwega wa gũtaũkwo ndĩrenda kuga atĩ ũhoro wa Babuloni. Tondũ nĩ tũrerwo Babuloni nĩ igũu rĩ, ndĩrenda kuga atĩa, nĩ ũrutani ũrĩkũ twĩ naguo thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na andũ nĩ aritũ, kwĩ mũndũ ũhũrĩire thimũ anjĩra nĩ twahĩtirie mũno nĩ gũthama Membre. Rĩu na kuma twathama Membre ndarumagĩrĩra na ndangĩenda ũhoro ũcio.
na nĩ aitũ no a kanitha no ndĩmonaga hau na karingaringa na ndarama na thani iria ng'ambi. Okay, kũrĩ o ũrĩa mũndũ endaga. Na nĩ thekire mũno tondũ thimũ yuma, wĩ mwega Bishop Mwathani agocwo, ndĩ mũrakaru mũno tondũ mũtiatwĩrire mũgĩthama Membure, mũtingĩtwĩra ona mũtioigire. Ndigũcoka kuona ndĩrona ningĩ rĩtwa nĩ rĩacenjia Gathanjĩ Mũnjemi. Rĩu nĩ indo icio Caitani nĩ mwĩ nĩ ahiũkaga ta rũheni, ariũ na ithe witũ. Ndathomerwo ndagĩkira ndakiuga ndũgakĩmake. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Ihinda rĩkirie gũthira rĩa roho gũthaithana. Nĩ wega gwĩkenera. Maũndũ mangĩ mwĩkaga ũguo ndarĩ kaĩ akoragwo CEO wa Theophilus ũyũ kana no ũyũ nĩgenire ũũ. Ndaririkana ndaimonoirio wĩra-inĩ tondũ target yacio ũrĩa cietagetete ciakorire nĩ njerere. Uguo no nginya inegene. Nĩ mũgũkĩra na rĩu nĩ mũkĩrĩte. Inyuĩ nĩ mũgũkĩra. Nĩ wega gũtwaranaga na Ngai tondũ maciaro nĩ monekaga ma gũtwarana na Ngai. No menye Isiraeli no rĩanegenaga. Nĩ rĩeraga Musa, we watũrutire na kũu kũndũ kũu kwarĩ na tũburi, ti tũburi twagĩte. Kũndũ kũu kwarĩ na marenge no irio to nyama. Ũguo Ngai witũ no mwĩhokeku mũno, nako kanua ke matandũ gatikĩagaga kuga. Ũguo nĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa Babuloni na mĩrango ĩyo ĩtatũ. Mũrango wa mũciĩ na mũrango ũrĩkũ ũngĩ, tondũ ndakũgwetera kana nĩ wariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndagweta wa mũciĩ. Nĩgetha tũhote kũhingũka meciria na tũhigĩrĩre maũndũ-inĩ. Ngai nĩ egũtũhĩgia ariũ na ithe witũ. Ngai nĩ egũtũruta kũgerera roho-inĩ wake mũtheru. Ngai nĩ egũtũthomithia kũgerera Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ mwanyita. Mũciĩ, kanitha na bũrũri. Babuloni rĩ, tũingĩrĩre mũrango-inĩ wa Babuloni. No ndĩrenda twambĩrĩrie na kanitha. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra utawala ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa makanitha nĩ Gehazi na mũndũ ũgwĩtwo Judasi, nĩ wa arĩithi na nĩ wa athĩnjĩri Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndĩrenda twambe tũgerie kũanalyze roho wa Gehazi. Na tũgerie kũwĩciria na njĩra nditũ.
tathikiriria na unyite wega. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo waiter thĩinĩ wa mũkawa-inĩ, na waiter akoragwo wĩra, na akoragwo akĩrutĩra mwene wĩra hihi na ngoro theru kana na meciria matheru kana ũrĩa gĩtariĩ. Mũndũ ũcio angĩkũhe service njega, akũhe service njega, rĩngĩ hihi no gũcokagia kabaũ kana gakũmi, nĩ ũmwĩraga oya gakũmi kau ũkamũhe tip. Na nĩ kũrĩ angĩ mangĩkũhe service agĩthiĩ kũgĩra stage harĩa abunjanie, okorwo nĩ 500 arakũnengera rĩ, acibunjanie tũ 50 tũingĩ na tũgana na tũmagana merĩ, nĩgetha ndũkage gũtigwo na kanyamũ. Ũguo nĩ kũrĩ meĩtagĩria tip na njĩra ya wara. Nĩ kũrĩ angĩ meriganagĩria stage ya mũndũ, no kaĩ tiwe nĩ mũkawa, ona tio marĩhaga nyũmba, tio magũraga nginya thabuni wa gũthambia. Thabuni wa gũthambia mũkawa ũgũragwo nĩ mwene. Nĩ kũrĩ angĩ mangĩona nĩ woima na ndũnamatigĩra kĩndũ makũrakaragĩra. Na mũndũ ũkona nĩ aimba, ta rwĩmbo rwĩho nyinagĩrwo nĩ Reverend Rachel Waibaki, mũndũ wa Ngai, ũgakora nĩ aimba no we tũirio twaku tũrĩa ũrĩire rĩ nĩ ũrĩhire, na ndiroiga nĩ ũru kũheana tip. Bwana asifiwe sana. No ndenda woe mũndũ ũcio mũruti wa wĩra. Na nĩ kũrĩ angĩ mahithanagia na karamu ũngĩaga gwĩka mathabu wega, ũgakora mathabu mekĩtwo maita merĩ. Amen. Mũheire, ũngĩmũhe na ngoro theru, atarĩ na maũndũ arahithania, mbeca icio ti njũru. Ũyũ wa gũthiĩ kũbunjania na wara, ona wamũhe atũraga na wara ũcio. Ũyũ wa kũrũgama ũgĩthiĩ nĩgetha rore kana nĩegũtigĩrwo kĩndũ, egũkorwo na thĩna wa ngoro. Andũ acio na nĩguo marĩ irio cia mbeca nyingĩ, nĩguo nderutanĩria kũmahe service na ndanahe tip. Karĩ mũthuri ngumu atĩ ũyũ. No uma nĩ atĩrĩrĩ, tareke ndĩmũrie, mũndũ ũcio na mũcara wake, githĩ ti wendi waku? Wendire kũmũhe gakũmi, wenda kũmũhe ciringi 5, wenda kũmũhe kĩbaũ kana kĩrĩa kĩngĩ ũkĩmũheire. Roho ũcio nĩ ũrĩkũ ũkoragwo na mawaiter? Na nĩ kũrĩ na matarĩ cuguri, webata nĩ akwenderia kũhe service njega, ũrĩhe mbeca ciake, ũhoro ũcio thire, no kona ngoro ĩyo nĩ theru. Thĩinĩ wa mũikarĩre-inĩ ũrĩa tũraikara na raiya na andũ, ariũ na ithe witũ, mũikarĩre ũrĩa wĩkuo ũrakontrolwo nĩ mbeca handũ o hothe. Ũrĩhe irio na ũrĩhe kũheo service wega, nĩyo ĩtagwo tip, na nĩ wega, tiwe ũru gũgĩtip mũndũ. No ta ikara thĩ wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Gehazi. Yake rĩ, nĩ tip endaga ũtungata-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Judasi. Nĩkĩ gĩkĩ kĩamũgiaga na mbeca no tonga wene? Ũguo rĩ, roho ũyũ ũrathamaka kũndũ guothe. Tarĩu no ngĩingĩra gwaku mũciĩ,
ukienda mwanake waku aguthambirie ngari no nginya mwira kababa nitakupatia 50 iguthambio ethere biũ na leo nitawalipa mkiosha gari iguthambia ethere biũ no ungiaga guthambia ethere kana ithambio wage kuruta kanyamu koraga marekururio guo na ni aku na ngari ni yao na aciari nĩ tugaga nĩko empower ciana nĩgetha mamenye kũruta wĩra na no wega. Bwana asifiwe sana. Roho ũyũ nĩ ũthũkĩtie wĩra wa Ngai kũndũ kũraihu. Roho ũyũ nĩ ũthũkĩtie kanitha wa Ngai kũndũ kũraihu na wa dominatire kuo tene. Ũguo kĩgongona nĩ gĩthahu tondũ roho ũrĩa ũratawala kuo nĩ wa Gehazi na wa Judasi, roho wa tamaa. Na Ngai nĩ atũteithie nĩgetha roho ũyũ tũthengere no tweherere wĩra-inĩ wa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrĩ 14 kamũra-inĩ ka 8 agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ wa kerĩ akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni rĩ, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Tarora wone nĩ ndũrĩrĩ ciothe, ndũrĩrĩ iria irĩ mawĩra-inĩ, ndũrĩrĩ iria irĩ makanitha-inĩ nĩnyuithie marakara, nĩnyuithie marakara na ciyũrĩtwo nĩ roho wa ũmaraya. Ndũrĩrĩ ici ciyũrĩtwo nĩ roho wa ũici na ũhahanyi na ũtunyani. Ta rĩu ũnabii wa Elisha gũtirĩ mũndũ watigĩirwo tondũ mũndũ ũrĩa warĩ oe manto ĩyo nĩ Gehazi. No ririkane ona Elisha onake nĩ kũng'ang'ana ang'eng'anire mũno tondũ tiwe waguũrĩirio ũhoro wa gũthiĩ kwa Elijah, nĩ ariũ a anabii maguũrĩirio. Agĩthiĩ kũmang'etia makĩmwĩra woi pole, mwathi wanyu nĩ arathiĩ agũtige. Akĩmaka akĩmenya nĩ niĩ ndĩmũtawaraga. Na agĩthiĩ agĩthaitha Elijah na nĩma nĩekire maũndũ maingĩ mũno maita merĩ ma Elijah. Na rĩa mũico nĩgetha rĩkinyĩre maita merĩ ma Elijah aringire kĩame mũku mahĩndĩ make. Bwana asifiwe sana. Hinya ũcio ũgĩkorwo onake mũkuo nĩ ũratawara tondũ nake atigĩirwo hinya nĩ mũndũ warĩ muoyo akĩambata. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Gatagatĩ-inĩ ka marakara maya makinyĩrĩire Ngai moimĩte kĩgongona-inĩ, makinyĩrĩire Ngai moimĩte kũrĩ arĩa maretua ariũ na ithe witũ na tio. Kanitha andũ a Ngai nĩ magarũrũkĩte.
Uguo Babyloni ligakorwo ni iguu. Babyloni igakorwo ni iguu. Waganu uria muingi unyuithitie ndurire ndibei ya marakara umite kigongona-ini. Umite kuri ariu na ari a ithe witu. Ndirerirwo ni muthuri umwe weingira chairman wa kanitha athurire andu aria kwenda akieheria aria mariho na wara muingi muno arokite kuria o tukiarangie. Athii mwena-ini wa development committee agikira andu aria kwenda na mundu umwekirire ari muici wa migunda ajiraga maira makiya nginya migunda ya kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondu andu nimetikitie mundu urarugama haria mbere kuruta wira wa Ngai moyaga mundu ucio ni mwega, no matioyaga roho wa Gehazi kana Judasi makauringithania na mundu ucio tondu ndamenyekaga kana ni Gehazi kana ni Judasi. Members aingĩ magakorwo nĩ makwĩhoka, magakorwo nĩ magũtrust nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wehokerwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ta ũrĩa Timotheo aroiga atĩ mũndũ ũrĩa wĩriragĩria wĩra wa kanitha nĩ mũndũ mwega eriragĩria. Mwathani arogocwo. Ti itherũ nĩ ũndũ mwega eriragĩria, no ũngĩheo wĩra ũcio tondũ nĩ ũkinyanĩrĩtie ithimi, ngoro yaku yage gwĩtaũkwo na kwĩmenya, no ũrũgame ithenya-inĩ rĩa Gehazi kana rĩa Judasi kwendia wĩra wa Mwathani. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ wa kerĩ akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni rĩ, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ inyuĩte ndibei ya marakara, na marakara marĩa manene marakarĩtie Ngai me kĩgongona-inĩ, me kanitha-inĩ, mena brethren, mena wadada na medugu. Thĩinĩ wa raini ya kenda ĩkoiga atĩrĩrĩ, ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra ũcio akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko. Tareke ngwĩre, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ ũramenya ndamathi ĩrĩa nene ĩrainamĩrĩrwo makanitha-inĩ nĩ ĩrĩkũ? He ndamathi igĩrĩ cirainamĩrĩrwo igongona-inĩ, na ĩrĩa nene nĩ ya ũmaraya, na ũmaraya ũkuĩte ihiko cia arũme kwa arũme, ihiko cia atumia gwa atumia, na ũmaraya. Iyo nĩ ndamathi ĩmwe ĩrĩa nene mũno ĩinamĩrĩirwo nĩ mũndũ o wothe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, mũndũ ũrĩa mwĩthĩ na mũndũ ũrĩa mũkũrũ, mũndũ ũrĩa mũnyinyi na mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũno. Ũguo marakara ma Ngai magakĩambatĩrĩra
tondu andu mekite mawaganu maingi na njira ya kwiriranĩria mundu na uria ungi. Ndikane twanyitanira. Iyo ni ndamathi imwe itumite andu mahane ta moretwo ruoro rumwe ya uici, ya umaraya, ikigongona-ini, na ni ndamathi nditu muno. Umuthi uyu ndungithiururuka atumia-ini atano a kanitha eri makorwo matari lesbian. Ndungithiururuka arume-ini atano a kanitha eri makorwo matari gay. Na haga hatikwaga andu ona woro-ini ino me kigongona-ini kia masturbation. Bwana asifiwe sana. Umuthi uyu ngeithi cia kimumunyano iria cie makanitha-ini nicio hinga. Nicio hinga mutheri. Tondu kaingi na kaingi andu nimarahimbanĩria uria matindanagia na uria matwaranaga. Uguo tukirora Babylon mwena-ini wa makanitha ni kuri na maundu maingi muno matitikanite. Ni kuri na maundu maingi muno matitikanite. Na ni kuri na maundu maingi muno marekeka. Na ni kuri na maundu maingi muno mehithanĩire thiini wa kanitha. Thiini wa Babylon kigongona thiini uici ni mwambatiru muno. Gutiri kundu kuraburukwo mbeca nyingi ta kanitha. He muthuri umwe uranjirire he chairman wa kanitha urakwo ati na ndarahanaga na ndaratari no riria mwaka urambiriirie gwakwo wa kanitha agurite kieya na gaka na mbeca cia kanitha tondu ithabu aheanaga uria kwenda. Akuhe wira wa guita thimiti ukamenya hena cia maitho cia chairman. Akuhe wira wa guita muthanga ukamenya hena cia maitho cia chairman. Akuhe wira wa guita kagoto hena cia maitho cia chairman. Na kagoto giko karendeka ka milioni 2 nigetha urihwo cia kiarengagira mita-ini. Nondu cio nitumite andu aingi muno ona more kanitha ona gwitu tondu wahe mundu kaundu kena mbeca wamwira atige kuria na atige waganu akainuka. Gutiagaga uguo. Kahe mundu ka project ukienda kurora mundu kana mwihokeku wakora andu mutihokeku na mbia. Kei ndimwire ndamathia ya mbeca ti andu aingi marehokeka na ti andu aingi marahota kumitiria. Mbeca ihana ngima na mundu muhutu. Roho uyu waingirire ndamathi-ini ino ya mbeca ni ugarurite wira wa Ngai kundu kuraihu muno. Ogo ni mundu uria contract ya gwaka chairman akamwira wira ucio wothe riba uihurie BQ yaku wega
no menya hena cia mũrĩre cia maitho. Kũrarĩhia mirioni 3 ũmenye kũrĩa ũkũrutĩra mũthee mirioni yake. No ũtanarĩhwo down payment tũiguanĩre niĩ ciakwa ndũkaige akaunti-inĩ ndikae kũbuatwo, ũcirehe ciĩ cash. Rĩu wonaga andũ rĩngĩ na tũbagi magĩthiĩ kuona chairman wa kanitha kana mũhunjia, wĩciragie nĩ Bible ĩ thĩinĩ. Ai mbeca cia mahaki itonyirio kanitha-inĩ. Ũguo Babuloni nĩ igũu. Andũ nĩ mainamĩrĩire ndamathia ya mbeca. Andũ nĩ mainamĩrĩire ndamathia ya ũmaraya. Na andũ nĩ mainamĩrĩire ndamathia ya kũrĩa na kũnyua o thĩinĩ wa Babuloni kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ũmenye kabasa kau gagĩũka, kana rĩu ti kabasa tondũ nĩ kanini, mirioni 1 ndĩngĩiganĩra kabasa. Hĩndĩ ĩyo chairman ndaceragĩrwo na mũgana na kai mũndũ ũyũ nĩ mwĩrutĩri, ĩno ti ndungata ya Ngai, ĩtitirathurire mũndũ wa batai. Agathekaga na ngoro akoiga irimũ, niĩ ndĩ wĩra. Father witũ ti mwegai, Archbishop witũ ti mwegai, akinyaga tene. No hena mũcoro mwako-inĩ, hena mũcoro mwena-inĩ wa development. Rĩrĩa mbeca irĩ ũyũ andũ makinyaga tene, no iwe we ũmenyage ũguo. Hallelujah. Ũguo tũrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũyũ wa Babuloni, thĩinĩ wa maũndũ marĩa marekĩka na marĩa na ũrĩa mahana. Na nĩ ũkoraga nginya na Archbishop wa kanitha ũcio akĩra nĩwe mwene gĩtĩ nĩgetha kũhĩtũkĩrie marũa ma gũgĩaka rĩ, ũrĩa tũrakĩenda rĩ, ũkĩririkane ndũngĩthiĩ kuona ndungata ya Ngai moko matheri, ugai ameni nene andũ aitũ. Ũhoro nĩ mũritũ. Ũguo Babuloni nĩ igũrũ, na rĩgwĩte na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. He kiugo kiugĩte na nĩ ũkanjĩra rũciũ harĩa kĩrĩ atĩ Ngai ndatũraga nyũmba iria ciakĩtwo nĩ moko ma andũ. Kĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũyũ wa Babuloni kũgũa. Hallelujah. Ndũkĩreke tũkĩonane rũciũ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa Babuloni, na ũgagĩta mũndũ ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ. Rĩu mwatigie hanini kwambĩrĩria gwĩtana Babylonians, tondũ rĩrĩ ta chairman wa kanitha na treasurer na secretary rĩ, ithe to magĩtane nickname, we are Babylonians, nĩ ithuĩ tũraka Babyloni. Hallelujah. Te Ngai ndatũraga. Kiugo kĩu kĩna hinya ũhoro-inĩ ũyũ, na nĩguo ndũmĩrutanĩirio na gũita mĩthanga, na nĩ wega gwakĩra Ngai kĩgongona, no ndatũraga nyũmba-inĩ icio. Tondũ nĩamenyete ihinda ta rĩrĩ igakwo na njĩra wa ũici, igakwo na njĩra ya ũtunyani, na igakwo na njĩra ĩtarĩ halali. Ũguo ndekũiganĩra ku kanitha na tũgĩthiĩ kwamũra chairman anyitĩte maguta ũguo kana treasurer, ũkamenya na kaĩ
kaburo gakwa guo karekerirwo tiguo kangiekirirwo ni ndarumire turaso rori ng'ima ni ndahotire kuruma thimiti rori 2 ngiakira ciana ciakwa nie mundu mugi ni mugi. Haleluya. Ngai amurathime na mwike wega. Tuonane rucio rucine mahoya-ini ma rucine na hwaini tuonane thiini wa ibuku ritu ria kuguuririo 14 tuthie na mbere na kuigua Babuloni thiini wa kanitha. God bless you. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kania imokoine maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ni Jehova we mwarekanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na nake na airĩtu na ciana, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha, hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na ana mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo
kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia thunyarĩa, 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, oimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.